Kako makawaino kagicagi ukore uroka nyuko hana basoka kwa mwiri tumotho magana kene akeire nyina. Don't feel intimidated. Okay, keino kokore nyabura motho magana nyobere akeire nyina ndungitikia na ne neighbor na mamu wanyu na kaga gutihia ngoro na kionore ire tu agima mekaga kana reke ni mundu motho magana ka wakeire ithe wi hau ukero murithi na kiona romera me hakiri ore mekaga manyina yako maka mundu wa Ngai wagire kure mamu wanyu arakeire nyina ti mami nie na nine ndi akirama na marakire nyumbere yao ituti jake kwao asa hiyo jake kuitio yaku hiyo ne hao yaku no. Don't give up. Don't yakunogwa kamwira yakunogwa eno ikuri hotani umanaga na nohoya maduko magwaga Isaka thiururukaga mugunda-ini uguo to nyina ni akuite acerete haria mathikite nyina Sara agithiururuka uguo na maithori na kumuni gucakaira nyina ura mundu acakayaga uguo akiraga kaburi akiwicaga mamu wa warathire niki agitira maitho akiona ngamira ihanene muno ikuite Rebeka kaburi ni ga Sara no niho oneire ngamira igiuka ikuite Rebeka gatagate-ini ka maithori gatagate-ini ka morning na regret na wishes ni uritira maitho wone Rebeka ngamira iguru. Victory is coming. Biblia ugaga na matiaririirie na Rebeka rino ni Isaka agicuka ngamira agitengera mahibaniria maandiko mogaga nake akimuoya akimuingiria nyumba ire yari anyina na akimutua muka kiria giothe gigoka gutigakorwo negotiation Ngai agakunengira kiria giaku hatari star.